Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Maabitha a ũgitĩri a ikĩro ciothe kaunti-inĩ ya Kilifi gũthamĩrio kũndũ kũngĩ. President William Ruto gũkũmithia mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrabangwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Thirikari yugĩte nĩ gwĩtĩkĩria arĩmi kũrĩma mĩtitũ-inĩ. Cia mwanya nĩ kũnyitana na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ngakũnyita ũgeni methenite ya mohoro mũtoritũ na njĩra ciĩko nĩ Wangari wa Macharia niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria atĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga rĩu arenda ũthuthuria wa ngero ya Shakahola kũrĩa makĩria ma andũ 100 makuĩte kũrũmĩrĩra kĩhunjio kĩa wĩtĩkio muogomu cithuthurio nĩ maabitha a gũkũ bũrũri-inĩ ũnyitanĩri-inĩ na aruna ao a kuma nja wa bũrũri. Odinga augĩte atĩ nĩ tondũ wa uge wa andũ amwe arĩa makoretwo magĩkuruhania ekwĩrwo a ngero ici Paul Mackenzie na Ezekiel Odero kwaya gũkorwo na mũbango wa kũmagitĩra na mũthia-inĩ kĩhoto kĩage gũkinyanĩrio. Has decided that effective today we will transfer all station, division, sub-county and county heads and commanders of all agencies within Kilifi County effective today. We will replace them with their colleagues from elsewhere so that we can show the public that what we are doing is for the good of the country and for the good of justice. We are not implicating anybody, but we are saying if you are the OCS, if you are the commander or a person who ought to have either received a report or you may have received a report and failed to act, then you cannot be part of the team that is conducting the investigations. The optics are not looking good. So that is the policy of government, that all those who are in command positions at station, division, sub-county and county level in all agencies, including the Kenya Police Service, Administration Police Service, criminal investigations, other departments including the National Intelligence Service, all of them, we have also upscaled the operation commander. The level and seniority of the operation commander has been upscaled. The director of criminal investigations has also upscaled the level of leadership here on site, and therefore investigations are going to get new leaders of higher rank from Nairobi. The government has upscaled the operation with more personnel, and at the same time, the government will, in addition to the ongoing land-based search, we will also start an air search. Na nitwacunga muhera ucio auma minister wa ugitiri Professor Kithure Kindiki akiaria ekuria mwena wa Shakahola kuria ugire ati maabitha othe anene a honge itiganite cia ugitiri thiini wa county ya Kilifi ni mathamitio megũthamirio kundu kungi, na oho auga mihango ya guthikuria miri mwena wa Shakahola ni rugamite ni undu wa mbura, na akauga ni mekumenyithia andu riria mihango yo igucokereria. Tugithie na mbere ni ati ahunjia a kanitha cia kiroho ni moretio meyandĩkithie kũgerera ngwatanĩro cia makanitha nĩguo mĩgendere yao ĩgakũrĩkana nĩ thirikari. Ambunge matiganĩte nĩo maroria ũguo marĩ igongona-inĩ rĩa mahoya ma o mwaka ma Nyĩrĩ rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ mũtumia wa mũnini wa President Pastor Dorcas Rigathi. Wanjikũ wa Kĩmani nĩwe ũharĩirie riboti ĩno. Nĩ igongona rĩa mahoya ma o mwaka ma kaunti ya Nyĩrĩ marĩa matabanagio nĩ kanitha cia kĩroho makĩrehe hamwe atongoria na ahunjia kanitha cia kĩroho kaunti-inĩ ĩno. Ndere
ndereti ya ihujio cia kuhingisha muingi ni yumirite igongona-ini riri riria mugeni munene wario oima mutumia wa munini wa president Pastor Dorcas Rigathi uria uritie ahujia mahujie na umata uria mathitwo ni kiugo. Even when we go and we speak the word of healing, we don't heal anybody. What we do is to be an instrument that God will use to bring that resurrection power by the word, by the name of Jesus. You don't need to fear anything. All you need is to stand by the truth. All you need is to act in truth, in righteousness. Abunge aria megwikinyitie merite kanitha cia kiroho meharirie tondu kuri ndereti erekeire bunge ya kugathika mawatho ma dini. And we know there is something that is coming up in Parliament where we are going to kind of regulate. Andu ani maremo ni kwibanga ma regulate kwa twathie bunge ni tukuthondeka ka bill ga kuma regulate nigetha ugikahe pulpit ri wakoragwo wi mundu murore wega ndio ka tukumetia nginya certificate cia psychiatry. Andu ara maratuhunjiria ri ni githomo kiriko mari nakio umuthi ungienda gutuika ndagitari ri ndukagira ugetha mabati ugakaga kliniki wamba guthie thukuru ugathomithio ndagitari ungienda gutuika mutungatiri ri ukagira niki ugetha tumabati kana kahemo kanjia kuhunjiria andu utathomithitio uguo no mwaka twetekere ati andu aria mari tuhunjagiria ni andu mathiete theology ni andu mathomithitio ni andu moe kugitira mioyo ya andu ni andu mara understand maundu ta ma mental health tondu andu mwere maramakora ni andu arwaru kanitha-ini ni andu mena mental health issues na maikoro matire na experience iyo matigota ku guide andu acio na njira ria yagirire gukiri uguo kanitha icio irorio ciandikithie kugirira ciama kana ngwataniro ta cia kanitha wa Katoliki na wa Anglican niguo gukurana ngano na thawani. Tutirenda thirikari etwike neo eguthondeka mawatho ma uri andu makuhoya tondu ucio ni undu tungienda utigirwo kanitha guo mwenyewe no uria tungienda kuga ni kuria kanitha onaguo wibange tondu kwiragwo ungiaga kwibanga ni kubangwo tungienda twitikirio the umbrella bodies ire ire kuo ni tuli na EAK ni tuli na APEC ni tuli na NCCK ni ciitikirio ithie na mbere na kuregulate andu na iheo magego tondu rimwe no tuge umbrella body ire kuo no hamenyeka hari na mundu log guti undu tungihota kumwika. Number 2, mundu angehia oria Bible ya tuhunjagia gutire mundu ungekuira uria ungi mutharaba mundu ucio ni uyu ari wiki ta individual. Ahujia acio meritwo guo riria ahujia Nthenge Mackenzie na Ezekiel Odor metereire kuhingurirwo thitango ciigimainie kuraga imumu cia andu na njira ya witikio wa kwihinga kuria na kunyua. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Wanjiku wa Kimani. Kanjo ya dini iria ikoragwo bururi-ini ni yuritie thirikari yambiririe mitaratara ya kugatha na kugathika mawatho ma kurugamirira dini bururi-ini. Maugite ciiko cia mahunjio mogomu ma Nthenge Mackenzie no ta karumbeta kahuriirwo thirikari ni irabatara gwika undu wa gutigirira ni kwambikwo watho wa gutongoria dini ciothe niguo aria makiruka watho ucio magatigaga kwihitha rungu rwa witikio mogomu na makoyagirwo makinya ma watho. Njenga wa Wambui ni wohariirie riboti ino. Kuringana na ndumiriri iria irekereirio ni munini wa muikariri giti wa kanjo ya dini ikoragwo bururi-ini Hassan Abdalla augite kumana na maundu maria marathie na mbere megie kuogoma kwa dini imwe he bata thirikari yambike watho wa gutongoragia dini ciothe niguo aria makiruka watho ucio makoyagirwo makinya ma watho. O maugite he bata thirikari igatheka bahoka ni kumurika maundu maria mathiaga na mbere dini-ini imwe makiuga kwina mehithite rungu rwa witikio muogomu gutabania ciiko cie magigi kana guthukuma etikia. Ni makomithitie ciiko iria muhunjia Nthenge Mackenzie akoretwo agitabania mugunda-ini wake wa eka 800 makiuga riri ni ihinda riega ria thirikari ria kwambika mitaratara iyo ria etikia dini ciothe mekugitirwo kumana na dini njogomu. One moritie thirikari kuhitukira ruhonge rwa thuthuria yambiririe guthuthuria tongoria dini iria iragwetanio na Mackenzie makiuga kwaya gukorwo maundu maya matirathie na mbere tu kaunti ya Kilifi maya magithiaga na mbere gwatani
ngwatanĩro ya atarani na ataramu a mĩrimũ ya meciria maugĩte nĩ marĩkĩtie gũtũma mwao mwena wa Shakahola itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria arĩa marahonokio, gũkũ makĩũria thirikari ĩrutithanie wĩra nao kũgacĩrithia ũtungata wao mwena ũcio. Nĩ tũkũhoya mũno tũgĩe na ihinda rĩa kũruta wĩra twĩ hamwe na andũ a wendi mwega, andũ arĩa makoragwo na makambuni, thirikari cia county, thirikari nene, kurutithania wĩra na association ino, tondu ino nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ na data ya andũ arĩa othe matrainĩtwo, tukamenya nĩ professionals na makirespond maũndũ-inĩ ta macio. Nĩ tumenyaga nĩ andũ tũngĩhokera, andũ arĩa mena ũritũ wa kĩmeciria. Afya ya kiakili ni kitu muhimu wakati kama huu. Familia ya wale wame kuwa katika hii janga na wale wengine wale wanafanya kazi kuitika first responders, hata watu wa media tumeona watu wakisema wengine hata wanashindwa kula, wameshindwa kulala. Ngiribotera Inooro TV, jitagwo Jenga Waboi. President William Ruto augite thirikari ndĩgwĩtĩkĩria mũng'ethanĩro kwagagia thayũ o rĩrĩa aheanĩte mweke wa kwarĩrĩria maũndũ marĩa mangĩkorwo makĩrehe ndũgamano. President na mũnini wake Rigathĩ Gachagua na atongoria angĩ marĩtie marĩ kũndũ gũtiganĩte kũrĩa marugũrĩtie tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta ũrĩa Gathoni wa Njihia aratarĩria. Orere mutongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga acokereirie bũrũri-inĩ na kĩĩranĩro gĩa gũcokereria kwa mĩrũrũngano, President William Ruto nĩ anyororetie ikinya rĩu. Tumekubaliana tuwache mambo ya fujo, tuwache vita, tuwache maandamano, tuwache kuharibu mali ya wananchi, tuache kuharibu biashara ya wananchi. Kuringana na President, mĩario ĩrĩa yabangirwo ya kwarĩrĩria maũndũ marĩa mũng'ethanĩro ũtaiganĩire namo noyo njĩra ĩrĩa aheanĩte ya gũcokia thayũ. Haitawezekana tena. It is not possible for us to allow a few people to destroy property, to destroy people's business in quest of their own interests and in quest of their own selfish issues. Ameletea huyu rais kisirani ati anataka handshake. Munataka handshake? Sasa rais amekaa ngumu na mimi nikakaa ngumu zaidi. Munataka tukae ngumu ama tukubali maneno hiyo mtu? Tukae ngumu. Sasa anasema ati ataenda Nairobi kuharibu mali ya watu. Ataharibu mali ya nani? Kuringana na President, mũng'ethanĩro nĩ kũhũthia ũrahũthia mweke wa mĩario na kũreheire mithia. Nasikia ati wanataka kupanga kwenda Nairobi katikati, ati kwenda kuharibu mali ya wananchi, ati kwenda kulete fujo. Mimi nataka niwaambie my friends, hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya, na kama mnataka kuendelea mtajua hamjui. Patia rais wetu nafasi afanyie wa Kenya kazi. Tuko na ile makubaliano tulikubaliana, rais apewe nafasi atekeleze kazi yake. Na nyinyi mngoje, mtakuja uchaguzi ujao. Kama wanataka mazungumzo, wachague kati ya mazungumzo na fujo. Kama ni fujo, hiyo tutawaachia polisi wapambane na polisi. Kama ni mazungumzo, tuko tayari kuzungumza. Atongoria angĩ arĩa maumagaranĩtie na President Ruto nĩmeranĩire kũnyitĩrĩra thirikari yake. Kiu yetu ni maendeleo, amani ya taifa tutailinda, kukaa kama ndugu na dada kabila zote tofauti. Tunashukuru na vile tumeweka watu wenu wa UDA ndani ya serikali ya county, na unatupanga na sisi huko juu. President ambĩrĩirie mũthenya na kũhingũra makũmbĩ ma irio nyũmũ mwena wa Embakasi. Thutha ũcio ahingũra tabarĩra ya waki wa barabara itiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado na arĩkĩrĩria mĩhang'o yake ya mũthenya kaunti-inĩ ya Bomet, kũrĩa onakuo arugũrĩtie waki wa barabara. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Na twambe twĩkĩrie oro hanini, ndũgathiĩ kũraihu, nĩtũgũcokereria. Pepsodent
Herbal ina fluoride na calcium iria irigagiriria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wigurire bagiti ya 65 grams na shilingi 85 tu duka-ini ewe gukuhiriirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Kabuni ya Roiro Mabati Factory niyo kabuni iria tongoretie hari uthondeki wa mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati ma mithemba mingi ma gikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Niguo gwetia order yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Roiro tauni kana tuhurire thimu 0111050700 na uhokenerere utungata wa kurehero mabati maku hari uri kwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Uri mwega mwiroreri witu, ritwa ni George Washuri wa Optiven na twina gikeno muno tuhana Optiven twikurehera ngundu njeru guku mucii munene wa Ngong ira tureta Achievers Paradise. Mugunda uyu Optiven nirekira mafara, Optiven kahanda miti rugiri rwega na kwina kiateka na mugunda uyu uhutitie lami. Mugunda uyu ni ndagika tu 35 kuma mucii munene wa Nyairobi. Ura namba ino 0790 300 300. Tikafagara. Wira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Halo, katuretare kamera ya ngano na yangima. Teke. Kafodho ni kwe. Aria moi ati kafagara ya ngima na sofashi ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara, tukauga ni urite ngima. Shafashi guthakara, ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Petals Technical College, where we nurture talent in the fashion industry. Ugathomithio ugutwika njorua wa nguo cia modeling, interior designer, event decor, beadwork, and a professional florist. Where we legeria gutwika muthondeki wa thitima ugatukwo na skills ya moko in electrical installation, solar installation, na CCTV camera installation. Nayo kothi ya plumbing, murutu akegwatira oge mokaru hari uthondeki wa modern sewer system, pipe fitting, showers the sinks, intake, no irathie na mbere. Hura thimu 0707 490 390 kana wikinyie Kiambu Petals Plaza. We no hote kuonania Prita niwe waikanirie baba wanyu kuma ngathĩ-inĩ na agĩbanga mũtino wa baba wanyu agĩcoka akĩnyita mũrũ wanyu kwa mĩgwate. No hote kuonania ũguo? Prita ndanyitire mĩgwate. My baby is famous for her happy dancing moves because she's always happy. What's the reason for this happiness? Molfix dryness. It's what all mothers dream of. Come on, mothers. Try Molfix baby diapers and be part of our happiness movement. Orengire twacokereria tugithie na mbere ri ati mutongoria wa Azimio Raila Odinga riu arenda uthuthuria wa ngero cia Shakahola kuria makiria ma andu 100 makuite kurumirira kihunjio kia witikio mwogomu cithuthurio ni maabitha a guku bururi-ini unyitaniri-ini na aruna ao kuma nja wa bururi. Odinga augite ati ni tondu wa hauge wa andu amwe aria makoretwo magikuruhania ekuirwo a ngero ici Paul Mackenzie na Ezekiel Odero kwaya gukorwo na mubango wa kumagitira na muthia-ini kihoto giage gukinyanirio.
Mama Aida alisema makanisa yachunguzwe. Wakasema mama Aisha ametumwa na baba, manake baba anaabudu shetani. Kati baba na wale nani anaabudu shetani? Anaabudu shetani. Kwa hivyo sisi tumesema tunataka kuona hayo uchunguzi ikifanywa, hata walete watu kutoka nje waangalie hii mambo sawa sawa, ili kusiwe na marudio tena. Sawa sawa. Sisi hatutaki cover up. Sisi tunataka uwazi. Kama sio media, Wakenya hawangejua iko mambo Shakahola. Kwa hivyo waruhusu vyombo vya habari kuwa pale wafichue mambo yote. Mambo ya pili, na tugethie na mbere na mohoro maitu ni ati thirikari ni iraneire gutabarira mubango wa gwitikiria arimi kurima mitito-ini ya thirikari ona gutuika kuri na mutaratara uria ukugathikwo gutigirira ni wabashirirwo wega. Kuringana na murugamiriri wa ruhonge rwa kuramata mitito bururi-ini Alex Lemakoko, ikundi iria ciandikithitie na ruhonge ruru na aria mariganitie na mitito nio mekuheo muhari wa mbere mutaratara-ini uyu. Alex Lemakoko, afithori rugamia ruhonge rwa kuramata mitito KFS, augite mitito iria iri na miti ya kimerera arimi matikoheo rutha rwa kurima kuo itemini ria kurigiriria turia neme na ahuri a biashara kuya mweke ucio kugetha miti iria mikuru. Sehemu ambayo tunaweka mambo ya kupanda miti ya harvesting ni sehemu ndogo sana ambaye almost 4% ya msitu, na hiyo ni sehemu ambayo tunaweka ili tuweze kuhifadhi misitu ya kienyeji, ili wananchi wasiende kutafuta mbao kwenye msitu ya kienyeji, ili wapate mbao katika sehemu ile ambayo tunaita plantation forest areas. Tumeona in other places watu wanaenda kukilia msitu ati wapande miti. Iko haja gani tukate miti ndio tupande miti? Tafadhali foresters, take in charge. Hata kama kuna mashamba ni nyinyi mtatake in charge, mkutane na CFS na muone sehemu inataigana. Akinyairia kuga ikundi iria ciungite iri na mweke mwega wa kuramata miti mitito-ini ino na uguo nio mekuheo mweke wa mbere mubango-ini uyu. Arimi megwitikiria gukorwo makirima mutito-ini kwa ihinda ria miaka 3 na wona miti ya gwatana ya raiha makarutururwo. PELIS ni mpango ambao unahusisha wananchi, lakini tu wale wa CFA. CFA ndio wanakubaliwa kuhusika na mambo ya PELIS, na pia wanaofanyia tu mambo ya PELIS kwa sehemu ya plantation establishment areas, yaani sehemu ya kupanda miti ya kiulaya ambayo ni miti ambayo inapandwa kwa sababu ya kuvuna. Ombi letu sisi kama hawa wananchi ambao wanategemea msitu na mle mashambani, tuna hii kazi ambayo tunataka tukuze miti, tuweze kuboresha mashamba yetu na pia upande wa msitu. Maafitha aya maritie mari mutito-ini wa Rariak Laikipia ya ithwiro hindi ya kurugurio kwa mubango wa miaka 5 ya uramati wa miti unyitanirire na gikundi kia Rariak CFA. Uhandi wa miti ni mihango muingi urathingatwo gwikirira itemini ria kungethania na mogaruruku ma riera na unyihu wa irio bururi-ini. Tuko na miti zaidi ya milioni 60 ya kupanda katika nchi nzima, na kila mwananchi anahimizwa kujitokeza kupanda miti katika mashule, kutoka mashamba yao, katika sehemu ya msitu na sehemu nyingine yoyote ambaye mtaelezwa. Kuchunga msitu pia itatusaidia katika kilimo. Pia hapa kuna maji mengi natoka hapa. Tusipochunga msitu, hizo chemichemi za maji zitakauka na itachangia mambo ya ukame siku zijazo. Girifuatira Inoro TV kuma Rariak, guku ni kaunti-ini ya Laikipia, jitagwo Peter Mwangi. When Africa's deadliest disease strikes, I think we have a problem developing here. What if we're wrong?
Bimbo Akintola risks her life to save humanity from an imminent disaster. The world is watching. It's a race against time. It started. Who? And the doomsday is in 93 days. It will be me next. The countdown has begun. Find out what happens in 93 days on viewsasa.com or dial *487*3#. Goko kwa Alpha Mabati, we customer witu we wafata muno, na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku, magikiro kia iguru. Edit uria muhigireire wira-ini wao, makwendagiria kiria kiagirire, ni undu wa kiria urenda kugita, kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite, na muigana wa ibati riria urenda, niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca, na nikio tugukinyagiria kiria urenda, oro haria uri guothe bururi-ini, na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Keyuri Faro Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Maũndũ nĩ makoretwo marĩ maingĩ, ona andũ angĩ magakua ngoro. No ũhoro ũcio no ũgacoka wagĩrĩre. Na gũkũ ndĩ nĩ Muiga Baraka Gardens. Nĩ kilomita 2 tu kuma Muiga taũni. Na tũrakwenderia 400,000 na broti nĩ cia 50 by 100. Na no nyitane na ithuĩ mweri 6 wa gatano rĩrĩa tũgoka site visit gũkũ. Na no tũhũrĩre thimũ nĩ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagĩrĩria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wĩgũrĩre bagiti ya 65 grams na ciringi 85 tu nduka-inĩ ĩyo ĩgũkuhĩrĩirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kugwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Maridadi Motors ndamamenyeire TV-inĩ na ngĩambia kũigithia nao, na rĩu nĩ njigithĩtie nao mĩaka 6. Mũbango wa kuonjorithia na Maridadi Motors nĩ ũhotithĩtie kũgũra kĩaya gĩkĩ na gwaka nyũmba ĩno, na noguo ũhotithagia kũrĩha school fees na kũboost biashara na rent. Ingĩra mũndũ wothe wĩna mbeca ciake cia ũkũrũ-inĩ kana savings ciake na nĩ arenda kuonaga umithio, aikinyie Maridadi Motors tondũ nĩ ehokeku. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798-000-111 kana oroka wagishine rosio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. Hariria mubango mukinyaniru wa biashara yaku na wikire muigana wa mbeca iria irabatarania. Njira cia wendia oro hamwe na mitaratara ya murutira wa wira. Weka uguo ni ukuhota gukinyaniria kioneki giaku na gutua matua makinyaniru megie biashara yaku. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711-087-000 and visit us at any KCB branch countrywide. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie mũtumia wakorwo nĩ ithe wakua nĩ agĩrĩirwo nĩ agaĩrwo nĩ ithe indo iria atigia.
shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Na tuthie mwekwe mwe nginya iharo-ini citũ kuria timu 16 harĩ 32 nicio itigarĩte kũrũĩrĩra gĩkombe kĩa FMK mbĩtĩka-inĩ cia gabira iria irathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩnene kĩa Nakel kaunti-inĩ ya Kajiado. Mbĩtĩka ici iria igũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe iragucĩrĩirie timu kuma wadi cia kaunti ĩno na muoroto wa gũkũria taranda cia gabira gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Tuko na uwanja pale inaitwa Ildamat Kajiado Town. Turf wameka turf pale but ni uwanja tu haina anything. Ile ningeomba county government kiongozwa na Governor Lenku ni at least consider if we can have at least 2 stadiums. Na Kel we have enough space ya kujenga stadium. Kwa sababu kama leo tungekuwa na stadium, hatungekuwa na hii changamoto ya matope. Niko na timu kama mbili naweza sema siko fiti since shinda hii tournament. Kwa sisi tumebo out but tunasema ball udunda yenyewe uwanja injakuwa playable cause matope but haiwezi kuwa excuse ya kulose. Ni vile kusema lake injakuwa side yetu. Tumepiga poa game za kwanza hizo group stages imekuwa poa. Game yetu ya kwanza tulidraw, ya pili tumedraw ilikuwa Tuesday. Hiyo next sasa jana ilipospondiwa, jana ilikuwa mvua. Wakaipiga leo. Na game imekuwa fiti, tunaona imekuwa poa sana, tunashukuru. Management hizo process zote imekuwa fiti. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ ndũgathiĩ kũraihu tũcemanio na ciahanda thaa 3 mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3 mũtaũri na njĩra ciĩko nĩ Wangari wa Macharia niĩ njĩtagwo Jambi wa Njaũ. Rugano rwa Prachi ndirenda kũrũnina Kaimana.